ithothio waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie
wĩra-inĩ waku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũndũ nĩagetwara mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe.
gũthĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kemenyai kuitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu Murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ
no nginya tutigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina Murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ni watinda wina thayo wa Ngai. Umuthi ni ndacererwo muno na ndatororokia no Ngai ari o gĩtĩ-inĩ na Ngai witũ no mutugi maundu-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. We karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-inĩ na twĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe. Ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩ wega kũririkananagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gwĩtanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ nĩ ndatinda wega na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na nĩ ndatinda ndĩna thayũ wa Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na githĩ ndwakĩona no tũtindĩkĩte mwaka, tũrathiĩ tũikĩtie kũikia, rĩu ũrorete gũthirĩrĩkĩra biũ na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ona gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ona gũkorwo wĩ muoyo nĩ kĩama kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai witũ egũtũteithia. Wega no tugi nĩ ciaku Ngai, wĩhokeku nĩ waku Mwathani na hinya wothe nĩ waku, kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndingĩruta wĩra ũyũ itarĩ hamwe nawe no tarĩ hamwe naniĩ. Ndingĩtoria. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thũ cia mĩĩkĩre ya maũndũ nĩ nyingĩ no wĩhokeku waku nĩ wonekanaga mahinda na mathaa. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ona mathaa mathiĩte mũno, kũnjĩhokera tu gũkorwo ndĩ wega-inĩ waku, kũnjĩhokera tu ndĩ kiugo-inĩ gĩaku, kũnjĩhokera tu ndĩrĩ ũtungata-inĩ waku. Ndagĩka ici Mwathani nĩwe waciheana, mathaa maya Mwathani nĩwe wamaheana, na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, harũrũkia ũtugi na ũnene waku. Ngai wakwa mũnene wa nene, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte mathaa-inĩ maya ma hwa-inĩ. Tũgomanĩte nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũgomanĩte nĩ tondũ wa tha ciaku, tũgomanĩte nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũrĩgoce mũthĩnjĩri mwega. Nĩ watindania na ithuĩ itindo itiganĩte na nĩ ũtũmenyereire na thayũ waku ona ũgatũmenyerera na ũtugi waku. Ũguo nĩ nyonete ũhotani waku Ngai
na ninyonete hinya waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, nĩ wĩra waku, reke ũkũgocithie. Nĩ wĩra waku, reke ũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie
mashikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie mone negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Ndiu kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mweke wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ni njui tiga ni Ngai watiga ni hinya wake haha turi tutingiriho, no ni tondu wa tha ci uria watukwiriire mutharabaini Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno igatukinyirira tu. Nikio tukoretwo twiho nie nawe mahoya-ini ma Hwa-ini nigetha twambararie Ngai. Ona mahoya ma ruci-ini no Ngai utuhotithagia, ti ithuĩ tutingihota. Ni Ngai utuheaga hinya, ni Ngai uturingaringaga, ni Ngai utwarahuraga. Noguo kiugo kia Ngai kiroiga. Mwathani arogocwo. Watinda atia no tari atia wi hari uri. Ni njui wina hinya muingi na wina thayo wa Ngai, na wi karibu sana nigetha tutungate Ngai ndagika iria twitikiritio ni Roho Mutheru wa Ngai. Tondu korwo ni mundu wina mwiri na thakame ororio, korwo ni aruti a magongona ma daimono marorio, tutingiriho ndagika-ini no na ithaa riri. No ni tondu wa hinya wa uria watukwiriire mutharabaini, ni tondu wa hinya wa uria twitikitie na uria twaragia uhoro wake, niguo utuhotithitie gukorwo twiho ndagika-ini no na ithaa riri. Mwathani arogocwo muno. Ni njui ni mwatinda na thayo na mwina thayo na hinya wa Ngai witu uri iguru rianyu. Na nituthomete wega thiini wa ibuku ria kuguuririo, na nitutwaranite nario wega, na riu nitukinyite handu ha gutaukwo ni uhoro wa Ngai muno, na tukohigirira maundu-ini muno, na Ngai witu ni egututeithia na no eguthie na mbere gututongoria na gutwikira hinya. Ngai no eguthie na mbere na gutuhe ugi. Ndirakwira twi mathaini ma
ma holidays, twĩ matukũ-inĩ ma kũrĩkĩrĩria mwaka, na matukũ-inĩ maya ma kũrĩkĩrĩria mwaka andũ nĩ makenaga ikeno nyingĩ, andũ nĩ mabangaga maũndũ maingĩ, na maũndũ macio mothe no monekaga kwa hinya wa Ngai. Andũ nĩ mahingaga makambuni magathiĩ, andũ nĩ mekaga atĩ, andũ nĩ moimagaraga, na ũndũ wothe ũrabanga ũbange ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũndũ wothe ũrawĩka ũwĩke ũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na rũci-inĩ nĩ twaririe mũgambo niĩ nawe, na twarĩkanĩra tũikare ta andũ ogĩ, na andũ mamenyanĩte na Ngai wao wega, na andũ maguũkĩirwo nĩ maũndũ, na andũ marataũkwo nĩ mahinda na mathaa. Tũtikahane nyoni iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũnabii Jeremia: thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrũaru, nyoni mĩthemba ĩna. Atĩ cio nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no andũ a Ngai matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Twerana tũikare ta mũndũ ũgwĩtwo Ayubu mahinda marĩa ciana ciake irarĩa na iranyua, na twaheo maandĩko macio no inyuĩ mũtũheire rũci-inĩ thĩinĩ wa Ayubu 1 kwambĩrĩria, ona ũngĩambĩrĩria hau 1, no ũhoro ũcio mũno mũno wambĩrĩirie 4-5 ũguo nĩ ũkũigua nĩ matũnganaga makagĩaga na iruga, magacokanĩrĩra, magathiĩ kũrĩa mũkũrũ, makaruga, makarĩa, makanyua. No ndungata ĩyo ya Ngai mahinda marĩa ciana ciake irarĩa na iranyua, matiahũmũkaga, matiahurũkaga, ndahurũkaga, athiaga keheri-inĩ akaruta igongona, akahera mehia ma ciana ciake. Thĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩno ĩiyũrĩte thĩna, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua tũgakena tũkarĩkia. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua tũgakoma tũkaga kwĩigua. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai metaũkwo na memenye. Na ndakwĩra niĩ nawe, tondũ nĩ niĩ Ngai ahete we, Ngai witũ agagũtua mwana wakwa wa kĩroho, ndingĩrĩa na ndingĩnyua ihinda rĩrĩ, no nĩ ihinda rĩega rĩa gũgũthaithanĩrĩra harĩ Ngai, rĩa gũkũnengerana harĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire, na Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũrĩa watũnyitithanirie, nĩgetha ndute igongona rĩa ngatho. Nawe twarĩkanĩra nawe nĩ wega ũgĩe na ihinda nawe rĩa kũruta igongona rĩa ngatho. Nĩ kũrĩ aciari aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ kũrĩ ciana irĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na maũndũ macio mothe tuona nĩ wega tũmanyitithanie, na tuiga nĩ wega tũgĩe na igongona rĩa ngatho, rĩa kũhera mehia ma ciana citũ ikĩrĩa na ikĩnyua, ma aciari aitũ makĩrĩa na makĩnyua, tũrute magongona maitũ ma ngatho ma kwĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩ ndahera mehia ma ciana ici ũhete cia online, ciana ici ũhete cia Theophilus TV, nĩ ndahera mehia macio, na Ngai wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩakwa. Nawe ũkorwo ona ihoya rĩa mũthemba ta ũcio, nĩgetha Ngai witũ agũtongorie na agwĩke wega. Ũndũ ũyũ ũngĩingĩra meciria-inĩ ma mũndũ ũmenyanĩte na Ngai wega nĩ egũtaũkwo. Kwĩ hĩndĩ Christmas yetagĩrĩrwo barabara, kwĩ hĩndĩ andũ mararaga mũrekio, no ta rĩu thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ kũritũ, nĩ kũũru, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ, kwĩna homa nyingĩ, kwĩna ikuũ nyingĩ ciathĩrĩirio thĩ, na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩgũthondekwo nĩ andũ, na ndakwĩrire mĩrimũ nĩ ĩgũthondekwo mĩingĩ na yerekerio kũrĩ andũ a Ngai, yerekerio kũrĩ thĩ. Ũguo rĩ, nĩ wega gwĩtaũkwo ariũ na arĩ ithe witũ, na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na twarĩkanĩra nĩ wega ona ithuĩ tũharĩrĩrie gũthiĩ keheri-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ tondũ wa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ tondũ wa ciana citũ. Tondũ ikeno ici rĩ, nĩ ũkoraga nginya mwanake ũtaranyuaga njohi nĩ anyua njohi, mũirĩtu ũtaranyuaga njohi nĩ anyua njohi, mũndũ ũtararĩ waganu-inĩ nĩ agana, mũndũ ũtararĩ mehia-inĩ nĩ eka mehia. Na ithuĩ tũkorwo twĩ mwanya-inĩ, tũrũgamĩte ithenya-inĩ ritũ na ithenya-inĩ rĩa ciana citũ,
na niĩ ta mũrĩithi ngorwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ a Ngai arĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV na andũ arĩa Ngai witũ atũhete na atwĩhokeire, hatarĩ na macindano, hatarĩ na kũhũthĩra hinya, hatarĩ na roho wa ũru, hatarĩ na roho wa ũiru, nigetha tũhote kũhera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa me kũrĩa kĩwanja mararĩa na maranyua. Twagerekanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, na nĩngwenda tũrore maandĩko macio o hanini. Ayubu 1 nĩ ngũgurĩtie na ngona tondũ nĩ ũhoro tũĩ mũno rĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Ayubu o ĩmwe kamũra-inĩ kainya, na ngetĩkia nĩ ũkũ understand na nĩ ũkũnyita na gagatano. Ngai witũ atũteithia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 4, tũtigũthoma yothe na nĩ njũĩ nĩ ũgũthoma wĩ wiki na nĩ wega ũtaũkwo. Na rĩrĩ, ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ ũmwe wao. Bwana asifiwe sana. O mũthenya wake wakinya, nona nĩ matuanagĩra ngwatanĩro ya iruga, nĩ matuanagĩra ciathĩ cia kũruga. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ona arĩa marĩ ahiku nĩ metagwo, magoka makarĩanĩra hamwe na ihĩĩ cia nyina, makarĩanĩra hamwe na airĩtu ao, na makarĩa na makanyua na magakena metanĩte kwa ũmwe wao. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. No ririkane Jeremia ĩrĩa tũthomire 11, ndũkae kũriganĩrwo kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere ruci-ini nginya kamũra-inĩ ga 5. No rĩu tondũ twĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ tũtigũcoka Jeremia-inĩ, tũgũcoka thĩinĩ wa Ayubu na tũnyitithanie na kiugo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 Ngai witũ atũteithia na atũhotithia. Na no tũgũcoka tũrũthĩrĩrie mũgambo wĩho thĩinĩ wa Thaburi 7 kwambĩrĩria 9. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ gwekaga atĩrĩ, mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria. Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria. Bwana asifiwe sana. Agokagĩra ruci-inĩ tene akaruta mahaki ma njino. Nĩ weiguĩra maringaine na mũigana wao othe. Mahaki ma njino, ũguo o mũndũ o mwana arutagĩrwo igongona rĩake, tondũ nĩ hĩndĩ ya kũrĩa, nĩ hĩndĩ ya kũnyua. Mwathani arogocwo. Na magongona maya marutagwo nĩ Ayubu, mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe. Ũguo Ayubu rĩ ndarĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Ayubu ndarĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Ayubu arutaga igongona kũringana na mwana wake, ũrĩa igongona rĩtariĩ na ũrĩa mũigana warĩo rĩtariĩ kũringana na mahinda maya. Mwathani arogocwo na kũringana na mahinda macio. Nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩke nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro. Bwana asifiwe sana. We Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rĩrĩa ariũ ake matũngana na meta airĩtu ao, moka manyitanĩra, makanyitanĩra kuoria mũkũrũ, kuoria mũnyinyi, magatũnganaga get together hamwe. Ayubu nake athiaga handũ keheri-inĩ, agathiĩ agathaitha Ngai, akaruta mahaki ma njino. Mwathani arogocwo. Na akamũrutĩra mũigana wao othe. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũyũ awĩkaga na ngoro theru. Akoiga andũ atoko rĩrĩa manyuire ndibei marĩo rĩ, to gũkorwo nĩ marumire Ngai. Andũ atoko rĩrĩa matũnganire rĩ, nĩ tondũ wa ũtũrĩka wa nyama rĩ, nĩ mahũranire na mbaru cia mbũri kũu, nĩ mahũranire na mĩkimo, nĩ mahũranire na njahĩ. Bwana, na nĩ mamenya nĩ roho wa ũitangi na roho wa ũnuhu. Nĩ mambĩrĩirie gũitanĩrĩria thubu tondũ nĩ birthday.
Bwana asifiwe sana. Ni matungania kuoria mukuru, ni mambiririe guitaniriria cai, ni mambiririe guitaniriria iria. Githiruanaga he hindi ikinyaga kona andu angi maraitaniriria waini, maraitaniriria njohi, ni roho wa uitangi. Aigua kiona roho uyu wahota kundeherera thina iguru ria wira wa moko makwa, tondu Ngai ndendaga indo ciake citangwo kana ihurunjwo. Mwathani arogocwo muno. Riu nikio ni athiaga keheri-ini, akahera muno, agathaitha Ngai muno, akahera mehia manake aya, mairitu aya, na akaruta igongona riria Ngai witu amuteithagia kuruta. Na ruta igongona riria koiga to gukorwo ni marumire Ngai andu aya akwa, to gukorwo ni magiire Ngai gitio, to gukorwo ni maririe miario ya itheru ihunyuku, to gukorwo ni marumanire, na tondu we ari mundu muthingu witigirite Ngai, na ari mutiikanu thiini wa itura riu ari, tondu ni atugiritio ni Ngai na indo, ni atugiritio ni Ngai no tonga munene. Uguo ni agiaga na ihinda ria kurutira ciana ici ciake magongona. Twakirana nie nawe ni wega twihokeke wira-ini uyu wa Ngai, na ni wega twitauko tumenye atiriri, we ndui muiritu waku ni anyuaga njohi, ukamenya rucio ruu rungi. Ndui mwanake waku ni anyuaga njohi, ukamenya hindi iyo ingi. Ona ndui ciana ciaku ni njaganu, ni uria ikwihithagira. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa maundu maya mothe ri, na we ureciria muri kigongona-ini kimwe ri, na ni mathire iruga-ini, na mathire pate, ni mathire maundu-ini ma ikeno-ini ciao, turerana ni tukugia na ihinda ritu ria guthie keheri-ini, na ithuĩ turute magongona maitu ma kuhera, to tutiui kuria mangiumagara mathie. Ni meguka maria riu na mekire bigiji kanua, ni meguka mekite maundu ma moru na makehaka maguta uthio, na ndungitua hari undu mekite. Ngai witu ni mwihokeku, na tondu mahinda maria turatura ariu na ithe witu ni mahinda mogwati na mahinda ma thina, ndamwira ni wega tunyitane na twitikire kurugama mwanya-ini na ithenya-ini, na twerana uhoro uyu wambiririe, uhoro uyu twambiririe kurugama naguo, kurugama na ciana citu, kurugama na aciari aitu, kurugama na andu aitu, kuhera mawihia na mawaganu mao, tondu riri ti ihinda ria gukenerera maundu mothe, riri ti ihinda ria kwigangara, riri ti ni ihinda ria kwinyihiria Ngai, ona tukiriaga ona tukinyuaga, ni ihinda ria gutaukwo ni uge wa Ngai, na ni ihinda ria gutaukwo ni mugamba wa Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na tondu niwe uthuritwo wi muciari, ni nie thuritwo ndi muciari wanyu, no nginya ingirugama mwanya-ini ithenya-ini rianyu, no nginya nawe ungirugama ithenya-ini iguru ria mwana waku, iguru ria andu acio angi, iguru ria andu aria makurigicĩirie, na iguru ria andu aria makurorete iguru. Ayubu akoragwo aroretwo iguru ni ihĩ ici ciake, akoragwo aroretwo iguru ni iritu yake, na nikio athiaga akamarutira igongona, akaruta magongona na mahaki ma njino maringaine na muigana wao othe, niguo kiugo kia Ngai kiroiga, na akahera mehia muno. Na kiugo kiria kirangenia ati ariu akwa no gutuika ni mahititie makaruma Ngai na ngoro, ni na makegana. Bwana asifiwe sana. Ni meganaga, ciana citu ni cieganaga, na ni ciui lefu iria maithe mao mari. Bwana asifiwe sana. Ni ukionire barathi iria yuma na mzee omothe, ni ukionire ndigiri ikumukuite, ni wonire rigicu iria gukuitwo igukururitio ni ndigiri iyo. Muthe ni okirire, ndakwira mwigano. Bwana asifiwe sana. Akahera ni tondu wa miario ya mwigano, akahera ni tondu wa maundu matiganite. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari aithe witu tutaukwo ni mahinda na mathaa, tumenye maya ni mahinda ma gutura maru-ini, na ni mahinda ma guikara maru-ini, tukiheraga ni tondu witu na nyumba citu kiumbe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aigue tha, na Ngai witu atwarane hamwe na ithuĩ, na twarikanira ndugatengerere kuruta igongona o riothe, utambite kugia na ihinda ria mathaithana, ria mahoya, ria mathaa matanyihiire 12, nigetha riri ungithoma maandiko na utongorio ni kiugo kia Ngai, no giathikire uria tuthomire thiini wa
ibuku rĩa Jeremia 11 na Ngai witũ tũteithie mũno na wathĩkĩre kiugo kĩu. Ũndũ wothe ũkwĩra Ngai nĩ egũkũigua, ũndũ wothe ngwĩra Ngai nĩ egũthikĩrĩria na nĩ ekũnjigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũkorwo twĩ maru-inĩ, tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngwĩciria nĩ twanyitithania ũndũ ũrĩa uma rũcinĩ, na ndera andũ makorwo me mahoya-inĩ mũno ira na ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ rũcinĩ thaa thinacara gũka ũguo hwa-inĩ nginya rũciũ nginya Friday tũrĩkie ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Nĩ njũĩ rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday, tũgakorwo na mahoya ma rũcinĩ, nĩ tũgakorwo na mahoya ma hwa-inĩ, Friday nĩ tũgakorwo na mahoya ma rũcinĩ, ona hwa-inĩ nĩ ngakorwo kuo mahoya-inĩ ma hwa-inĩ. Ũguo nĩ njũĩ nĩ tũkanyitanĩra nawe maũndũ-inĩ mothe, na njoke ndakĩrĩkia rĩ ndigagĩkwĩra hau hangĩ ũrĩa tũgagĩka. Ũguo ndũkae kũmaka mũno, na ndũkae kũigua ũgĩtigĩra mũno, ndũkae kũigua ũkĩũrwo nĩ hinya mũno. Nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ njũĩ maũndũ mothe Ngai witũ nĩwe ũtũmaga makinyanĩre. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgangara, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩonania, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai hamwe na ciana citũ, hamwe na aciari aitũ. Nĩ ihinda rĩa gũkena, no ti gĩkeno kĩgirie andũ mahoe, ti gĩkeno kĩgirie andũ moimĩranie ngoro na Ngai, ti gĩkeno kĩgirie andũ makorwo marĩ thayũ-inĩ wa Ngai na marĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ twaiganĩra hau, nĩ tũkugĩte nĩ tũgũtarĩria hau ha Ayubu nĩgetha andũ manyite na tũthome hamwe, na nĩ twagĩthomana nĩ mwanyita. Na ũhoro wa Ayubu rĩ, githĩ mũtikĩũĩ wega? Kwaya gũkorwo magongona maya mũthuri ũyũ arutagĩra ciana ici nĩmo makinyire hĩndĩ yake ya kũgerio, Ngai akĩmaririkana. Kwaya gũkorwo mahaki ma njino maya thĩnjagĩra Ngai, maya cinagĩra Ngai, maya gũkorwo nĩmo matũmire ihinda rĩake rĩa kũgerio Ngai witũ aririkane magongona marĩa mũthuri ũyũ arutaga akĩmũcokeria ciana ciake. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũĩ no igongona rĩothe ũkũruta rĩrĩ rĩa ciana ciaku, rĩrĩ rĩa nyũmba yaku, Ngai witũ arorĩamũkĩra. Na hĩndĩ ya ũgwati na hĩndĩ ya thĩna yoka, Ngai ũyũ tondũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũiguatha, Ngai ũyũ agakũririkana hĩndĩ ya ũgwati, akũririkane hĩndĩ ya thĩna, akũririkane hĩndĩ ya ruo, akũririkane hĩndĩ ya gũtangĩka. To ti kuga maũndũ mothe megũkorwo mathiĩte nywe. Maũndũ nĩ mathiaga rĩngĩ ũgakoraga nĩ marũgama na nĩ mehanda ta gĩtingĩ, mangĩ nĩ meng'athia ta ihiga. No ihinda-inĩ rĩu rĩ, magongona mothe wanaruta nĩ tondũ wa ciana ciaku, nĩ tondũ wa mũciĩ waku, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, Ngai witũ arokũririkana nĩ tondũ wamo. Ndĩciragia ũhoro ũyũ no ngorwo ndũkĩandĩkĩtwo, ngakorwo ngĩciria kana hihi nĩkĩo gĩatũmire na ciana cia Ayubu cia thengio icokio moko-inĩ make. Tondũ wa ũrĩa Ngai Ayubu anacithaithanĩrĩra harĩ Ngai, tondũ wa ũrĩa Ngai amũkagĩra magongona make marĩa arutagĩra ciana ciake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtongoria na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ twatinda ũtungata-inĩ ũcio, nĩ kũrĩ andũ manjĩra nĩ matinda prayer and fasting, na ndakena. Nĩ kũrĩ andũ makaingĩra rũciũ just only 12 hours nĩgetha mũndũ ebange na aethĩkĩre gũkorwo arĩ mahoya-inĩ. To nginya tũkorwo tũgĩ-celebrate ũrĩa thĩ ĩra-celebrate. Andũ a Ngai nĩ metengaga hanini, na ndiroiga mwĩhinge bũrĩ kũrĩa na kũnyua, no ndiroiga mwĩneane moko-inĩ ma Ngai. No ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai rĩ, rũgama na kiugo kĩa Ngai, rũgama na wega wa Ngai, na rũgame na thayũ na hinya na riri ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ ona ithuĩ no kũrĩ maũndũ tũkũ break thĩinĩ wamo, no niĩ nga break ndarĩkia mahoya ma hwa-inĩ. Hĩndĩ ĩyo niĩ nĩguo nga break. Bwana asifiwe sana. Ũguo hwa-inĩ ngakorwo na mũndũ ũmwe,
kwanja ngaingira tene Friday yo ngaingira tene ai mukangora guku Ngai witũ anginyaniria na atuĩka mũndeithia Ngai witũ ahotithia na njĩtĩkĩria ngakorwo guku tene ona Friday yo Ngai witũ ahotithia ngaingira tene muno mwathani arogocwo rũciũ Ngai witũ andeithia rekei tũikare twĩiguĩte na twĩtaũkwo nĩ wega gũkararagia thĩ rĩmwe na nĩ wega gũkararagia kĩrĩndĩ na kũrĩa kĩrorete ukageria hanini kũreka gĩthiathie ndiĩ kana nĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩatũmire Jesu Kristo atigwo kanitha-inĩ tarora meciria ma nyina na meciria ma ithe atĩ megeragĩria gĩkundi-inĩ kĩa andũ akwao ũguo andũ aya matwaranaga na andũ no Jesu akĩrigia na agĩtigwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na andũ aya aciari aya no magũthekie nĩ gwĩciria mareciria gĩkundi-inĩ kĩa andũ akwao na arĩ na mĩaka 10 na 2 rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrĩremwo nĩ gũtwarana na kĩrĩndĩ nĩ tũrĩremwo nĩ gũtwarana na gĩkundi tũtwarane na kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo magĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya wa mbere wa kerĩ haiya magĩcoka andũ magĩthiĩ makĩingĩraga kwao nĩ rũgendo ta rũrũ Bwana asifiwe sana akũingĩra kĩnangobu makĩingĩra akũingĩra gathanjĩ makĩingĩra akũingĩra Mombatha makĩingĩra akũingĩra Taita Taveta kũrĩa kwa John Kahĩge makĩingĩra magĩcoka kũrora no werĩ na ithe makĩũrania atĩrĩrĩ kana athire kwa ng'ania no kĩmenya Jesu ndarĩ mũtang'atangi ũguo ndarĩ mũceri ũguo gũcera kũrĩa aceraga nĩ nyũmba-inĩ ya ithe magĩcoka ningĩ na thutha magĩthiĩ makĩũragia nĩ mwamuona macokirio kũrĩa marĩ kanitha kwĩyandĩkithia na hĩndĩ ĩyo menya yarĩ hĩndĩ ya Kaisari Agosto hĩndĩ ĩyo Jesu athiaga kwĩyandĩkithia rita rĩa gaka ena mĩaka 12 mwathani arogocwo mathiĩ maramũkora gatagatĩ-inĩ ga athuri mena nderu ikinyĩte gũkũ nako kana ke hau gagĩthiũrũrũka na gĩtĩ Bwana asifiwe sana na wathĩnjĩri Ngai makĩanjia kũrania mwana ũyũ nĩ wa wĩna ũgĩ mũingĩ ũyũ na angĩgĩtuo mũtũmĩki gũkũ ũyũ na angĩgĩtuo akoraiti ũyũ na angĩgĩtuo ndikoni gũkũ matiramenya nĩwe mwene wĩra na nĩwe mwene hinya Bwana asifiwe sana ndũkanaire ũndũ wothe na ndũkanaire kĩheo o gĩothe kĩheanĩirwo igũrũ Bwana asifiwe sana na Jesu nĩ njamba ĩrĩ ũrũme tondũ na hĩndĩ ĩyo ya mĩaka 12 oririo nĩ nyina nĩkĩ gĩtũmĩte ũtuĩke ũguo niĩ na thoguo amoririe haiya we hakuhĩ amwĩte mwarĩ wa ithe witũ kamũtoĩ gũtirĩ hĩndĩ itarĩ koragwo nyũmba-inĩ ya baba Bwana asifiwe sana arekire kĩrĩndĩ gĩthiĩ kwĩ hĩndĩ ya kũrekaga kĩrĩndĩ gĩgathiĩ ũgatigwo keheri-inĩ thiĩ kana nĩ wataũkwo ũgatigwo keheri-inĩ ũgatigwo nja-inĩ cia Ngai kwĩ hĩndĩ ya kũreka kĩrĩndĩ gĩkamba gũthiĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kwĩ hĩndĩ ya kũreka andũ makamba kumagara tikaĩ mũtoĩ gũtirĩ hĩndĩ itarĩ koragwo nyũmba-inĩ ya baba makĩrorana kwanja moririo ũguo mbere ya athuri na athĩnjĩri Ngai magĩconoka makiuga aya ngwĩciria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kuo wetagwo Kaiafa hĩndĩ ĩyo akiuga ngwĩciria nĩkuo Jesu arĩ aya nĩ atumia arĩa magiragia ciana gũka Sunday school ona reke mwerwo ũguo inyuĩ mũragiria ciana gũthiĩ Sunday school nĩkĩ Bwana asifiwe sana aya nĩ athuri arĩa matendaga ciana ithiĩ yuthi mũranegana nĩ mwana gũkorwo kanitha-inĩ ĩkorwo mwamĩkora gĩthaka kamarĩ ĩkorwo mwamũkora agĩũtha na kũu mũmũkore kanitha mũcoke mũmũrie nake akĩmacokeria na nĩwamenya ti Jesu waragia hĩndĩ ĩyo arĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 nĩ roho mũtheru wa Ngai Bwana asifiwe sana atĩ kaĩ mũtoĩ tondũ nĩ akũranĩte we nĩ gũka okĩte nĩ tondũ wa kuohora kĩrĩa Ngai witũ ombĩte na moko make atĩ kaĩ mũtoĩ gũtirĩ hĩndĩ itarĩ koragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba mũkũnjetha nĩkĩ mũranjetha nĩkĩ niĩ ndĩ mwana niĩ mũtindaga mũkĩnjetha Mariamu
tindai hau mukinogia akiuma magithi ngucia mathire makinegenanagia we ndugacoke gutigwo ni waigua we kwi hindi ya kureka kirindi githii ari na rithe witu utigwo wi haria ha Ngai hamure kwi hindi ya kureka kirindi kiumagare Ngai witu ni mutugi Bwana asifiwe sana ona ithui riria andu mararia na maranyua na marake na kwi hindi ya kureka kirindi gikamba kuria na gikamba kunyua kwi hindi ya kureka kirindi gikamba kumagara kwi hindi ya kwamba kwirorera maundu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Bwana asifiwe sana uguo ni wega tunyitanire undu-ini o wothe uria roho wa Ngai agututeithia na ni wega akureka kirindi kiambe kiumagare na turirikane andu aria Ngai witu etongoreirie matitoragio ni mbara ona matiagaga uge matiagaga undu wa kuga matiagaga undu wa gucokia Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana ndiyo kana nitwanyitanira ndungata cia Ngai amen Ngai amurathime na mwike wega na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai witu atwihokera ketuheo rwimbo nigetha tucoke na haria thiini wa kuguuririo igiri haria kamuraini ga 23 na tutanakinya hau ri twambe tuguurie thiini wa thafuri mugwanja kamuraini ga kenda na tuguthoma kamuraini kau tu nigetha tuthie na mbere na urutani witu tuhe rwimbo Jose Kumbe Ngai we ni woe
nge ngoro nderirageria ogokua ngerireria thino thire umuthi uyu ndieriraga Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Da
Mwathani arogocwo muno nĩ nyĩmbo njega mũno cinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, na twahitha ũini ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twamũiga handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na thũ cia ũini na thũ cia ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega, na nĩ nyĩmbo njega atĩ nĩ ndĩrarĩ na ira rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Na wehũgũra rũu rwa mbere rwangenia atĩ wehũgũra na thutha waririkana mwanake ũrĩa wakũrĩtie nĩ wakanirio nĩ nyina ũkĩona Githiri, warora kanda ĩno ĩgwĩtwo Githiri ũkaiganĩra, ũkera Ngai nĩ thengiũ, ũkarigwo atĩrĩ hĩndĩ ĩyo warĩragio nĩkĩ? Ũmũthĩ ũgĩthiĩ ndũtũraga ũthekaga, Githiri tũrandĩ gĩkeno gĩaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya ũgerere mwaki-inĩ na no nginya ũgererio ruo-inĩ nĩgetha ũkinyanĩre hau ũrĩ, na nĩgetha ũgacĩre no nginya ũgerere kĩgeranio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ kwanja rĩu hau ha mwanake nĩho hangenagia, gakena afu menye nĩ mũirũ na niĩ ndĩ mwererũ. Amen. Na ti werũ wa kwĩyerũhia hau mũno, kana tiguo cia karaca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hena kĩrĩa Ngai akũigĩire, hena Githiri waku Ngai akũigĩire, tiga kũrĩra. Mwathani arogocwo, tiga gũkua ngoro. Hena andũ arĩa mararĩ na ũira waku mũthenya wa ira, tondũ ira ũrekaga o ũrĩa ũkwenda, no ũmũthĩ ũyũ wĩ mũkũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tero ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, hena Githiri waku ũigĩirwo, weterere ta Rachel, no igua? Ndũkamake nĩ kũrĩ ũtũrĩte wĩ ngombo, ũkarutaga wĩra na ngoro theru na meciria maku mothe, ũgacoka ũkanyararwo. Kũrĩ na kĩrĩa wahandire gĩgĩkenia Ngai, nĩ ũkwamũkĩra irĩhi na nĩ wamũkĩrĩte. Mwathani arogocwo. Kũrĩa nĩ kwandĩkwo, gũkũ nĩ kwandĩkana. Kwĩ Ngai, andũ aitĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, ndũgũtũra wandĩkĩtwo. Ona arĩa twandĩkĩte gũkũ maigue na manyita matigũtũra mandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai atũteithie tũtikaneke mũndũ ũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Githiri wake aigĩirwo. Amen. Nĩ waigua andũ a Ngai? Tacokera rwĩmbo rũu Jose rũu kũhũrĩte mbere nĩgetha andũ amanyite o mũndũ ena Githiri wake aigĩirwo.
mundu wira yarokaga ruci-ini yeraga Ngai ni wega muthenya umwe ni wakire ihurirwo thimu ngirwo ninda afuto wira nindarerire muno ona ngiyurwo ni ruo na kieha kiingi ngoro nerirageria ogukua ngerireria thino thire umuthi uyu nieriraga niuguraga na thutha ngeyuria na ngoro niki kiandiragia niuguraga na thutha ngeyuria na ngoro niki kiandiragia wihindi ndari murwaru twari haria ruo ndonaga taitangiona ndororaga thibitari ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagasha magũtũro nindoragia Ngai ciũria ngona tata njiguaga ngeriragĩria ũgũkua ũmũthĩ ũyũ ndĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia niũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arathime ndungata yake Reverend Rachel. Na rĩu rĩ hĩndĩ ya kũrĩra nĩ thiru, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtungata Ngai. Na nĩ ndona atĩrĩrĩ andũ arĩa metereire Githiri nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Amũkĩra Githiri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wa Githiri arĩa metereire Rachel mamũkĩra Rachel thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nigetha ona wehũgũra na thutha ũkori rĩu ndathĩnĩkagio nĩkĩ, ndarĩragio nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mamwe nĩ makoragwo me mathaka na me mega tondũ mekĩraga kanitha wa Ngai hinya. Tondũ ũiru ũngĩ ona mũkĩũĩ mũkĩrĩ naguo, ruo rũngĩ ona mũkĩrĩ naruo, ona inyuĩ mwakĩrĩrĩte, ona inyuĩ mwakĩgereire. Bwana asifiwe sana. No ũmũthĩ ũyũ rĩ ũhoro tũraũigua no gatũkinyĩra na njĩra ĩrĩa Ngai witũ atũteithĩtie nayo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ndona nderwo nĩ mũndũ ũmwe hau atĩrĩrĩ atĩ mahoya nĩ marabatarania tondũ etereri a Githiri nĩ aingĩ. Na Ngai amũrathime. Na ndũkaigue thĩna. Nĩ njũĩ Githiri waku njĩra nĩ aroka. Nĩ njũĩ Rachel waku njĩra nĩ aroka. Ndũkamakio nĩ acio mathagwo nĩ aciari.
guthurirwo atumia. Bwana asifiwe sana. Niĩ wakwa ndĩmũrũagĩrĩra ũtukũ na mũthenya ona gwitũ mũciĩ. Tiga rĩu atĩ na kũguja na ti kwĩyugithia. Kinya na gwitũ mũciĩ. Woka kũhe ũhoro wa wakwa rĩ, ngakwĩra wambe ũrore waku. Kwanja ũkorwo mũgacu ndira. Ngũkwĩra wambe ũthiĩ ũthambie ndira ya waku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũme ki na ũkarũgama ta mũndũrũme. Ithuĩ tũtiraririo ũguo arũme a Theophilus, athuri a Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Na tareke ngũhe thiri ĩmwe. Njika nĩ wamenya gũtirĩ mwaka Ngai atangĩkũhe mũthuri na atangĩkũhe mũtumia. Gũtirĩ ihinda Ngai atangĩkinyia, ndũrĩ mũcerere. Na ndũkae gũkua ngoro, na ndũkae kwĩnyarara kana kwĩyaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega wakorwo nĩ mũciĩ waku ũrarũgamĩrĩra ũkaũrũgamĩrĩra 100%. Niĩ ndingĩthiĩ hau kũria atĩ my brothers ona arĩa akũrũ atĩ muonaga mũtumia wakwa hana atĩa. Nĩ wanyu. Ti inyuĩ ndethagĩra mũtumia nĩ wakwa, Mwathani arogo. Niĩ nĩ ndeyoneire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrĩ mũrehera rĩrĩ karũgano ga kũrĩa twagereire, kũrĩa tuokire, kawerũ ka hiũ njũgĩ. Nĩ ndĩrĩ thaitha naĩ njĩtwo rĩmwe kawerũ ka hiũ njũgĩ. Ona wewe ukirora uguo niona tandĩ kawerũ ka hiũ nduhu. Bwana asifiwe sana. Amen. Paulo akiuga na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mawĩko maya mothe nĩ mawĩko ma Ngai. Ona korwo no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ona atumia arĩa me haha maigue na athuri arĩa me haha maigue. Nĩ wega kwaragĩrĩria mũtumia waku kũrĩ andũ anyu. Na ti wega gũikaragĩrĩra mũtumia waku hau na mamu wanyu na baba wanyu na your brothers. Nĩ kĩboko ingĩongerera ingĩmenya nĩguo hana George Kiari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mathaa maitũ no mathiĩte. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rĩu rĩ nĩtũkugĩte nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa thaburi. Nĩ thaburi cigana? 7 kamũraini ga 9. Tareke tũthome tu o kamũraini kau ĩ. Twerekeire kũingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga 23. Ngai witũ nĩ mwega. Kahau tirisa wake na atĩa. Hiũ njũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa thaburi 7 kamũraini ga 9. Tondũ na mathaa maitũ no mathiu. No ndũĩ na ithuĩ tũtirĩ mĩeri-inĩ ya gũkena, mweri-inĩ wa gũkena na kwĩra Ngai nĩ thengio. Nyahunyo nĩ nyingĩ we. Nĩ maigagĩra mũndũ nyahunyo yake. Ũru wa arĩa aganu ta nĩ ũkinye gĩturi. Nawe ũkĩrũmie ũrĩa mũthingu. Ũkĩrũmie ũrĩa mũthingu. Amu nĩ Ngai ũrĩa mũthingu ũgeragia andũ ngoro ona higo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngũmwĩta semina athuri a Theophilus. Nĩ ndona nĩ ĩrabatarania ona atumia no ngũmwĩta. Tũcoke twĩte atungatĩri. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũru wa arĩa aganu ta nĩ ũkinye gĩturi. Mwathani arogocwo. Ũru wa arĩa aganu nĩ ũkinye gĩturi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũgweterera Kesia. Ũka ngagũcokeria ciũria ciothe icio wĩ nacio. Na ngũhigie. Bwana asifiwe sana. Kesia Ragui nĩ organize maũndũ macio ma nginya Zoom na maũndũ marĩa mangĩ.
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũkenia. Nĩ ũĩ gũkenio nĩ Ngai nĩ ũndũ mwega, no nĩ rĩrĩ waganu witũ wakinya mũthia. Nigetha tũkenio nĩ Ngai rĩ, no nginya tũige waganu thĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũrũmie ũthingu wa Ngai, nigetha tũrũmie kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkinye gĩtina-inĩ kĩa waganu geĩhĩ, nĩ ndaira ngoro nĩ waganu ũyũ, nĩ ndanyira mehia maya. Reke rĩu nũmie ũthingu ũyũ wa Ngai, reke rĩu nũmie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndikwagana ũrĩa Jezebel arenda njagane, ndigwĩka ũrĩa ndĩrerwo njĩke nĩ Thuatira na Perigamo. Nĩ ndairio ngoro nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ ndairio ngoro nĩ ũmaraya, nĩ ndairio ngoro nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ndairio ngoro nĩ waganu wa kũiya kanitha, nĩ ndairio ngoro nĩ waganu wa maheni. Nĩ ndakinya gĩtina-inĩ kĩa waganu, nĩ ndanoga. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, nĩ ngũrũmia ũthingu wa Ngai, nĩ ngũrũmia wĩhokeku wa Ngai, nĩ ngũrũmia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndoima mĩnyamarĩko-inĩ ya gĩko gĩa Saitani, nĩ ndoima mĩnyamarĩko-inĩ ya gĩko kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkararia na kuga nĩ twakinya gĩtina-inĩ kĩa waganu, nĩ twakinya gĩtina-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ twakinya gĩtina-inĩ kĩa maũru, tũtikũmĩhoya rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanoga nĩ Perigamo, nĩ ndanoga nĩ Thuatira, nĩ ndanoga nĩ gũtũũra nyinamĩrĩire Jezebel. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanoga, no rĩu nĩ ihinda rĩa kinya nũmie ũthingu wa Ngai, Ngai ũrĩa mũthingu, ũrĩa ũgeragia ngoro ya mũndũ, na ageragia ngoro ĩno na akageria ona higo, akamenya ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũkinye gĩtina-inĩ kĩa waganu, tuge nĩ twanoga. Rekei tũkinye gĩtina-inĩ gĩa kuna maathani 10 ma Ngai, tuge nĩ twanoga. Rĩu nĩ kwambatĩra na ũthingu, rĩu nĩ gũthiĩ na ũthingu. Nĩ twakararia Jezebel, nĩ twakinya gĩtina kĩa Jezebel, nĩ twakinya gĩtina kĩa Perigamo, nĩ twakinya gĩtina gĩa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanoga nĩ kũigua matũhũhũ ma ndaimono, nĩ twanoga nĩ gũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, nĩ twanoga nĩ kuma kĩrĩndĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Na wanoga wakinya gĩtina tiga kũũria kĩũria nĩ kuma kuma, no ũtarĩ ũranoga wĩna thĩna, wĩna thĩna. Ndiũĩ kana wetereire ũikĩrio mĩtĩ nĩgetha ume, kana rũrigi nĩgetha ũgucio. Kũigua nĩ ũiguĩte, tiga ciũria cio buthi. Menya nĩ gũkinya ũkinyĩte gĩtina-inĩ kĩa mawaganu mothe, na ũgataũkwo na ũkerwo na ũkamenya nĩ ihinda rĩa gũkũũrwo ũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uge nĩ ndanoga, nĩ ndoima gĩtina-inĩ kĩa mehia, nĩ ndoima gĩtina-inĩ kĩa rũthũũro, nĩ ndoima gĩtina-inĩ kĩa waganu, rĩu ngũikara ũthingu-inĩ wa Ngai, Ngai ũrĩa mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgeragia andũ ngoro na akagerio na higo, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata. Nogio
kinya gĩtina-inĩ kĩa Perigamo, kinya gĩtina-inĩ gĩa Thuatira, kinya gĩtina-inĩ gĩa gũtũũra ũinamagĩrĩra Jezebel. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ ũrataũkwo ona rĩu. Kawariganĩrwo nĩ ciugo Jesu Kristo oririe mũndũ gwĩtwo Mariam makĩrĩra Lazaro. Githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie? Ndũrĩ ũretĩkio na rĩu. Atĩ niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, na gũtirĩ ũkinyaga kũrĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wenda kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Ũkinye gĩtina-inĩ kĩa mawaganu. Uga thutha wakwa. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai nĩ ndakinya gĩtina-inĩ kĩa mawaganu. Nĩ ndatua matua ma gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Nĩ ndanogio nĩ Jezebel. Nĩ ndanogio nĩ Thuatira. Nĩ ndanogio nĩ Perigamo. Ndĩ kiugo-inĩ gĩaku, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Honokia hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Honokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngũtungatĩre ndue matua mega na marũmu nĩgetha nũmie ũthingu waku. Tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai honokia na ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ matua mega ndatua ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ matua mega na marũmu ndatua ma kũhonoka na kũhunjia kiugo gĩaku thĩ yothe. Ngai ndongoria. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya matua moiga nĩ makinya gĩtina-inĩ kĩa waganu. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Maririkane we mũigua tha. Maririkane we Ngai mũhotani. Nĩ thengio nĩ kũmathura na kũmaamũra, na nĩ thengio nĩ kũmahonokia. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai o harĩa mũndũ arĩ, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matoranĩrie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Reke makumbũre gũkũ thĩ nĩgetha ũkamũimbũra igũrũ. Nĩ matigana na mawĩhia na mawaganu mao, mũimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Na nĩ wega tũririkane, nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ, nĩ tũgũkorwo twĩ Ngai-inĩ mũno na twĩiguĩte, tũreke kĩrĩndĩ gĩthiage. Tũikare kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũikare nyũmba-inĩ ya Ngai, tũrutĩre ciana citũ magongona marĩa magĩrĩire, tũrutĩre magongona marĩa magĩrĩire. Na kuma rũciũ, mũthenya wa Thursday rũcinĩ, nginya thinacara ya hwa-inĩ, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na tũikare twĩiguĩte. Na twa break rũciũ, nĩ ngakwĩra ũrĩa ũngĩ tũgeka. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndiĩ mũhitha ndundu ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ũkwerekerio nĩ igũrũ kũrĩ ithuĩ. Ndiĩ mũhitha ũrĩa igũrũ rĩrenda na ũrĩa rĩtariĩ. Mwathani arogocwo kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tikwaria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda kana ũrĩa andũ marenda, reke njarie ũrĩa Ngai arenda. Na ndikuga ũndũ ũngenie andũ, nguga ũndũ ũngenie Ngai. Ngwaria ũrĩa ũgũkenia Baba, ngwaria ũrĩa ũgũkenia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ona we ndũkainamĩrĩre mĩhianano. Nĩ nginyĩte gĩtina-inĩ na ngatua matua mega na marũmu. Ngona gũtirĩ handũ mĩhianano ĩngĩndwara na gũtirĩ kũndũ ĩngĩnginyia. Waganu ndũrĩ kũndũ ũkũnginyia, no ũthingu-inĩ wa Ngai ũyũ ũthuthuragia nginya ngoro thĩinĩ nĩ akahe muoyo na tũgatũrania mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo ndĩhũgũraga na thutha, tume naruo tũkĩhũgũraga tũkĩmenyaga he harĩa twerekeire. Tuone Recho witũ, tuone Githiri witũ, twĩrathimĩrwo nĩ awa, tũhote gũtungata Ngai. God bless you.
maũrima-inĩ ingĩ cia gĩconoko inya mũndũ wake mena na Kenya rara mũno akĩrirĩria akome toro atangĩũkĩra ĩndĩ Ngai we nĩũĩ nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩambĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia kwĩhĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga nĩndarerire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia na nĩũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga oro-cinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga nĩ thengio Ngai nĩũgũraga na thutha gũcokeria ngatho kĩũria na ngoro Baba nĩkĩ kĩambĩragia nĩũragia nĩũgũraga na thutha nĩũragia ũmũthĩ kĩũria na ngoro gĩkĩambĩragia nĩkĩ kĩambĩragia kwĩhĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩa ruo ndonaga ta itangĩona ndũrũraga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagacia magũtũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona ta tanjiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩ ahonanagia
Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai.